Icera rĩa mũgeni kaingĩ rĩũkaga na ũguni, noguo nĩguo aikari a itũũra rĩa Thigũkũndi akaunti-inĩ ya Kirinyaga maretereire rĩrĩa mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ASAL Kelo Halsama arekinyirie itũũra-inĩ rĩrĩ. Na thutha wa kwanĩrĩra ũteithio ũrĩa areheire aikari aya, nĩ acokete akauga atĩ thirikari nene na thirikari ya kaunti mena mũbango wa gũcereria bamĩrĩ iria ciikaraga mwena ũyũ kĩhonia gĩa gũtũũra kuumana na mũiyũro ũrĩa ũkoretwo ũkĩgũmĩra itũũra rĩrĩ rĩrĩa kwaura. Tumeleta hapa leo mchele gunia 100, maharagwe gunia 50, na mattresses 200, blankets 200. Hii ni ya wale watu wa nyumba yao imeingia maji. Halsama augite ati magũkorwo makĩaranĩria na thirikari ya kaunti ya Kirinyaga na nĩguo kuonekana no kuoneke mũgũnda ũrĩa andũ aya mangĩthamĩrio nĩguo kĩhonia gĩkĩ kĩonekane. Hatutarudi hapa kila siku kuangalia watu ambao wanaathiriwa na maji. Manake hata ile mwaka mvua itakuja, si ndio? Hata mwaka ile ingine itakuja, maji itakuwa ni ile ile, watu bado watatoroka toroka, si ndio? Kwa hivyo serikali yetu inafanya mpango ya kusuluhisha hii, kulete permanent solution. Tutaongea na gavana wetu wa hapa, Mama Anne Waiguru. Ni mama mshupavu, mimi najua. Tutaongea na yeye, tutafute njia kama kuna shamba ya serikali pahali watu watafutiwe, wahamishwe, wakae mzuri, si ndio? Ni ũndũ ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ CEC wa mĩgũnda kaunti-inĩ na Kirinyaga Leverett Samuel Kajobe, na ũrĩa ugĩte atĩ thirikari ya kaunti kũhetũkĩra gavana Waiguru nĩ magũkorwo na kĩhonia gĩa thĩna ũyũ. Gavana no aretha nginya kĩhonia gĩa gũtũũra kĩa menis ĩrĩa tũkoragwo nao kĩanjana kana Thigũkũ, nĩgetha gũtigatuĩka gĩokũra bindi ciothe andũ arĩa megũkorwo ma mbere kũthama kwao nĩ andũ makĩanjana kithĩte ruo rũnene. So nĩ anyita ũndũ ũcio, nĩ awĩkuĩte na ũritũ mũnene mũno, na no aretha kĩhonia, a lasting solution to that menace that has been so perennial. MCA wa wodi ĩno ya Mũkũre Thomas Mwangi akĩũria thirikari nene kwenja mũtaro wa gũte maĩ kuuma itũũra-inĩ rĩrĩ kamũira kĩhonia gĩa gũtũũra kĩonekete. Tutaka tusaidiwe kama ni venye hiyo maji tuweza saidiwa by the national government. Tutafutiwa trench ambayo itasaidia hiyo maji iende hadi mto wa Mudhambi, tunaweza furahia sana. Kitoguo nigetha tutikae guka hata hindi imwe ati tumekuja kusaidia watu tena. Hawa watu wote ni wetu. Aikari a mamũkĩrĩte ũteithio wa irio, mĩrĩngĩti oro hamwe na njiko na matawa ma cora ĩtanjĩra ya ũteithio kuuma kũrĩ thirikari nene. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuuma Thigũkũndi kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.